kia muoyo. Githima kia muoyo niguo kuhe mwihoko, kuhe muoyo, gukwira ni ugutura muoyo na maundu maria mothe uragerera thiini wa muturire. Tugoka tukamaria haha ukamenya kihumo kiamo, ni tondu ino ni tabarira itanitio ni horo wa ukristiano, na nikio ngukurehera ndungata cia Ngai, ngakurehera ageni matiganite, o mundu agoka na mataro maria tukuguthikiriria nigetha mundu ucio agatuika wa guteithia ruriri rwitu, nawe ugatuika wa guteithika. Riu muthenya wa umuthi ni ngutiika muno ni tondu wa gukorwo ndina muthuri wa bata muno thiini wa bũrũri wa Kenya, mutungatiri tutiite muno, bishop tutiite muno thiini wa county ciothe ndigwiciria ni hari handu muthuri uyu atoikaine. Bishop Michael Wanderi ndigwiciria he handu Mugikuyu atamoi, na nikio muthenya wa umuthi nyarikitie kuonekana thiini wa tabarĩra ino nigetha oke twarie meri matatu. Na umuthi ni tuko tukiaria horo wa kihumo kia mathina maria mariaga kwanyu mucii. Kihumo kia mathina, ni kuri kihumo kiria kiriaga mathina ma kwanyu mucii, ni hari foundation, ni hari thina. Na umuthi our Bishop Michael Wanderi thiini wa kanitha wa CFF kuma kuria mwena wa Kiambu twi hamwe nake thiini wa tabarĩra ya githima kia muoyo. Karibu sana Bishop. Asante. Mwathani Jesu arogocwo. Amina. Ni njui mwanathime na andu arĩa makwendete niguo. Riu karibu sana. Asante. Umageithie haria na ukimaririkanie ritwa riaku tucoke tuingire topic ini itu. Nigukugeithia muthikiriria na mwiroreri wa githima kia muoyo. Tabarĩra ino turehagirwo ni wa Janet na njira nene muno na ya gutumiriria na guturugamia. Hamaritwa makwa ni Bishop Michael Wanderi kuma kuria mucii wa Kiambu, na nigukenera Ngai muno ni tondu wa gukirehwo haha twote kwaraniria ni Martin wa Janet, ni tondu Ngai amuigite guku nigetha tugie na mwihoko munene ona thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Ngwiciria ungithikiriria maita maingi, ungithikiriria Martin wa Janet kana ona kumwirorera tu, muni aiguaga ni agia na kaundu kena ungai, muni aiguaga ni acoka njira ona handu uraiguaga hena karima no uiguaga ta karima karia gatinatinuka, na nikio gitumite Ngai akimuige haha. Na ni ngugoca Ngai ni tondu wa gukirehwo haha twote kwaraniria. Thengio muno Martin, ni tukwendete muno muno na ni twakaga muno na nigatiikana muno. Asante ni tondu wa ciugo icio niguo na wari ciugo cia bata. Asante. Karibu sana thiini wa topic ini itu niguo uhoro wa kihumo kana foundations cia maundu niguo ma miturire. Karibu sana. Asante. Wa Janet no nyende kwanjiririo hanini njugi atiriri, gutiri kindu gitakoragwo na kihumo giakio, gutiri kindu gitari kihumo giakio. Na riria maybe mundu akwaria uhoro wa kihumo, andu aingi ni marigagwo riri niki kiu, aingi tugaga ni uhoro wa kindu gitagwo source. Ungikona handu mai maraikuruka ri he githima kiria gikite atia kiraruta mai macio na ni tondu ni nyonaga Martin Ngai ni aguteithitie muno na raini ona ya kurora micii maundu ma andu uguo maundu maria andu makigeragira. No nyende kuga muno makiria maundu maria andu mageragira ni ukoraga hari na kaundu hena haria gaciarirwo, he haria kaumite, kangikorwo ni gagikeno hari haria kaekite atia kaumire, aikorwo ni karuo he haria kaumire, agikorwo ni gaka murimu he haria kaumire. Na andu aingi ni maiginoaga hau muno, andu aingi ni maiginoaga hau muno. Ungirora miti iria ikuo ri, miti ya matunda ri, ukoraga ati kuri matunda mamwe mari cama muno, mangi ni maruru, no kiria giothe giteithagia ni mbegu ya muti ucio ri, mbegu ya itunda riu ri, mbegu niwe cieraga maundu mothe, na mbegu ni kanyamu kanini. Uguo ri cama wa kindu ri kihumo ni kaundu kanini muno, thina wa kindu ri kihumo giakio ni kaundu kanini muno, na andu aingi ni maiginoaga. Riu no nyende kwario hanini njuge atiriri, ungirora micii mingi ndageragia kurora thiini wa Bible, rora mundu ta Adamu na Hawa ri ni mangiakenire muno ukorwo nio thi ngima nio Ngai omba na maiga, no gukigia na kaundu karuo kwao kanini ati uria waciaritwe wa mbere ni oraga wa keri. Ugwiciria Hawa nyina aiguire atia, aiguite ati irigithathi nirioraga mwanake hau, na ni ciana ciumite ndaini, na ni ciana ciumite ndaini. Etondu andu no mecirie atiriri Adamu ri na Hawa ri maturaga makenaga uguo mariaga matunda kuu, ni kuri handu hakinyire hakigiaga thina, na gathina kau ni gaturirie Adamu na kiha kinene muno. Wakira uguo ri ona Kaini akaririkana uyu ni uranjuragiire mwana,
ona Kaini akaririkana ũyũ nĩwe wanjũragĩire mwana ũyũ nĩwe wanjũragĩire mwana no ũngĩrora rĩ yumĩte ha kĩhumo gĩa kaũndũ kau kaumire ũiru atĩ nĩ ndetĩkĩrĩka gũkĩra wa Janet nĩ ndetĩkĩrĩka gũkĩra ũrĩa ũngĩ na kĩu nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ kĩrehagĩra andũ thĩna ũgakoraga ũyũ ndaretĩkĩrĩka ũyũ nĩ aretĩkĩrĩka ũyũ nĩ aneneha hanini na ũyũ ũngĩ nĩ arona ta aratithatithia nĩ aratithatithia mũtũrĩre-inĩ kaũndũ kau kaumĩra ka ũiru ũgakoraga kau nĩ gaciara maũndũ mangĩ maingĩ mũno marũrũ thĩinĩ wa family ũguo tũngĩrora thĩinĩ wa nginya mĩtũrĩre ya andũ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ no akwĩre niĩ wa Janet thĩna wakwa kana wega wakwa wanjirie mũthenya mũna wanjirie ihinda rĩna hau niho maũndũ makwa magĩrĩire kana hau niho maũndũ makwa mathũkĩire actually ndoraga nĩ ndĩroragĩra rĩmwe gĩthima kĩa muoyo kona andũ aingĩ warehe harĩa rĩ ũkaigua mũndũ nĩ arutia karũgano gake kũnene mũno atĩ niĩ nĩ gathundo ni atĩ nĩ kũgwa ndagũire o ũguo tu atĩ anga ndathire ngĩhĩngwo o ũguo tu tarĩu ndoririe mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ wa Ngai kũgũrũ gũkũ gwekire ĩto nĩ arathuũka mũno athuũka ũguo arabu nĩ gũkahana ta gwĩ kũraihu hanini I mean gwĩ hanini gũkĩra kũrĩa kũrĩ akĩnjĩra niĩ ndĩ mwana rĩ gũtuĩkaga nĩ ndathecirwo cindano ĩgĩthiĩ ũru gaka njĩra ndiaciarirwo ũguo nĩ gacindano ngĩthecwo cindano rĩ angekĩhutia ihĩndĩ angekĩhutia akũhe karũgano kau rĩ hakiri ciaku igacoka thutha mũno atĩrĩrĩ ũguo kaũndũ kanini no gathũkĩrie no gathũkie mũtũrĩre mĩaka yothe ĩroka na kũrĩa na nĩkĩo andũ aingĩ tũgĩka maũndũ mũthenya wa ũmwe tũkwendwo tũrore atĩrĩrĩ na kũrĩa mĩaka 5 ĩroka mĩaka 6 ĩroka rĩ gũgakorwo gũikaire atĩa gũgakorwo tũtige kũrora rĩrĩ wa Janet tũtige kũrora ũmũthĩ itunda rĩrĩa tũrarĩa tũrore nginya mĩaka ĩroka rĩrĩ kaũndũ gaka gakorwo gaikaire atĩa tondũ kaũndũ gothe ũrona gagĩũke na kĩhumo ũguo ũrauga mũndũ no aiginoe nĩ ndaigino gathundo kau kanini mũico wako rĩ gagatuĩkaga nĩ kĩrĩma kĩnene mũno he mũndũ kĩrĩma kĩnene mũno he mũndũ ona ũguo andũ nĩ mabataire kũroraga mũno na ona mũndũ nĩ amenyaga we mwenyewe akaumenya niĩ maũndũ makwa mathũkire tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa marakara ingĩrakara no hagũranie indo ciothe gũkũ no thũkanie ndagĩka hakiri cinjoke rĩ nĩ thũkirie maũndũ ndegagwaka mũciĩ nĩ marakara ndegagwaka mũciĩ wakwa nĩ marakara tondũ kaũndũ kau rĩ nĩ gekaga atĩa nĩ gathĩna harĩ andũ maciarirwo nĩ wega gũkwĩra maciarirwo nĩ Jakubu harĩ andũ maciarirwo nĩ Jakubu Jakubu akĩmete na mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ angĩthoma harĩa kĩambĩrĩria 49 akĩmete na mĩaka mĩingĩ mũno rĩu agĩthiĩ gũkua akĩra ihĩ ciake ciothe ũgai ndĩmwĩre maũndũ marĩa mageka mĩaka ĩrĩa ĩroka harĩ erĩ etire hau metagwo Levi na Simeon akĩmera ũkai inyuĩ gũkũ gwakwa mũtigaikara wega na mũtikaingĩra kĩhumo-inĩ gĩa thayũ tondũ tũmarakara twanyu rĩ nĩ tuoragire mũndũ na mũkĩrenganga ng'ombe ya mũndũ mĩkiha ya magũrũ ng'ombe icio ikĩgwa ikĩharagana kũu nĩ tondũ wa kũrakara na noko marakaririo nĩ neighbor hau makĩringa neighbor ũguo makĩũraga magĩcoka makĩingĩra makĩrenga ng'ombe magĩcoka kũmenya ũrĩa mekire rĩ nĩ mathũkia future yao mũndũ nĩ endagwo akarora kĩhumo rĩ kĩhumo gĩa gathĩna kĩhumo gĩa gathĩna gake rĩ kĩaumĩra ta rĩu reke ngũhe karũgano kamwe na ĩno is a real story is a real story is a real story ndageririe gũteithĩrĩria rĩmwe family ĩmwe gũkĩmahoera ũhoro wĩgiĩ gacohi yũria mũndũ mũndũ andũ a Ngai kwanjirie atĩa mũthee akĩnjĩta kandũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndahĩtirie ici irĩ ihĩ cigano irĩ ihĩ nini rĩ birthday mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ birthday nĩrĩo twagĩthiĩ tondũ akĩnjĩra niĩ nĩ ndakĩnyuaga gakombe bishop rĩu rĩ ihĩ ici rĩ nini tũgĩcerekera birthday ciarenga keki rĩ gaka getagwo ka mwana rĩ ngacihutithia kanini ũguo mĩromo hingo ĩyo nĩ ihĩ igĩrĩ cigana ũguo nini reke ngwĩre Martin andũ nĩ mekũrĩkia makarĩkia magathoma nginya university njũgĩ mũno andũ ogĩ mũno reke ngwĩre kanyamũ karĩa gakĩrurumũka mũciĩ-inĩ ũcio nĩ karĩa gacoi rĩu gakĩrurumũka imwana ici karĩa ciahutithagio irĩ birthday ya mĩaka 2 mĩaka 3 rĩu nĩ andũ marĩkia university kũrĩkia university ũmũthĩ ũthiaga nginya maybe 20 22 23 years okorwo nĩ ũgũkĩenda wĩka masters ũgagĩthiĩ na mbere hau hangĩ rĩu imwana ici nĩ thomu mũno no rĩu thaa ici ndĩrakwĩra gacoi kau ũmwe wawe irima rĩu mũndũ nĩ endagwo karora ĩto rĩmwe nĩ twĩkaga ka mistake kanini mũno
ka mistake kanini muno no wakahuthiriria no gakahuthiriria no kumbe na kuria ni gagaguciarira kiundu kiritu muno uguo riria andu maria nini uguo ri na ciana ire nini uguo ri na andu riria maria nini uguo ri ni mendagwo makarora tu maundu turia mareka muno tutigathukie maundu na kuria mbere riu kiu mwanake umwe akuire mwanake umwe akuire ndonire wira okuri ona akabutwo ni mundu wa university no nuona haria ni acamithagio gacohi riu kau niko gacokire kurehe mathina maingi muno angio magukwira tiga cohi magukwira gwitu ni tuthie twakunda njohi no mwe ni agukwira riu ni twacirite na mami haha ni twacirite na mutumia wakwa tukiona ni twagia nda na tukiona riu to tutire na mbeca na tutire na wira ri ambe arute ndeo iyo yarutirwo niyo yaigire kuiga kagongona getagwo kagongona ga thakame na ni kihumo gia thina munene muno kigo hau ngoma ndakauma hau riu tiga hokire mutungatiri wina hinya uge akumithie roho ucio na nine kigongona kiu ri gigutura kimagiaga tondu wa ndeo yarutirwo to ni thakame yaitikire ri riu kiu ni kigongona gia no andu monaga tari kanini magagwo fathamo ti mutimia weira ni ithuĩ twaiguanira to tha ici tutire na mbia ndeno na tutiramibangire ri twike atia ona tukumiruta tondu gutire mundu ukumenya tondu ni ya mweri umwe mieri iri so kagaturaga riu kumania hau kamuohera miaka yanyu yothe gutire mundu utherema tuhe kagongona ga thakame kararia ngai akiranga uguo akaigua he thakame irarira na irarira gwaku nyumba riu arora akona kai gwathiria atia haha ni kwarutirwo nda ni kwarutirwo ihu riu gukagia na thina munene muno riu tumaundu tutu nituo tuhingirishaga andu tukahingirisha andu na andu aingi matinire ni wega gukwira itondu ngai ni aguteithitie muno na kiria no program ino ya githima kia muoyo andu aingi matiendaga kwaria matini andu aingi matiendaga kwaria na gitumi kia andu aingi mae kwaria mokaga makauga atiriri ngwakwira wa nderi kaundu gakwa njoke ndikaigue ni arakaheanire ngwakwira wa nderi kihumo gia gathina gakwa njoke ndigakore ni arakaheanire kuria thoko riu andu makaga mundu mangithie kwiiturira mundu ucio agatura na ruo ngoro maithori nona mufia mufia athondeketwo na agathomithio ndu wa gutwehutagiria maruo nikio kwari na kanyamu karia gaguthi ni ndie ndathoma kwa mufia no ni njuitu maundu o twa muturire nikio kwari na kawabici karia ga mufia ugathie hau no ko nduramuone na kuu thiini ukeiturura ukauga riu maundu maria mothe urekire kwaria kuu guothe gugakuohora no riu andu aingi tha ici ri marakua makarwara gacukari makarwara ka blood pressure makarwara tumeciria ka depression tondu ni mararigwo nguthi guitururira nikio ona muvia ri ngai ni amuteithitie muno na njira ciake ndikiwi handu mundu agoke mucirika athia akauga riu nie ni ndiranyuire ndira kiria tikiraiko ni ndirakomire na gukura mutumia wene ndiraugire kurutwo nda akeitururira akauga akiuma hau ri hatire kindu ona kimwe atigwo na kiongoro mundu ucio athie nginya na hari egukoma ni egukoma ni akuigua ena thayu no riu ni kwagire andu guthi kwiitururira tondu hari uguthi ciaku ni itamburukirio ni ithire muno na nduhota kuga atiriri ai my brother niwe woragire riri niwe waringire my sister hau na ithako niwe my sister hau na ithako tugitengera thibitari ndu macio matikiaragio kihumo kwa karora riri the source of our pain uguo wauga ruo tumaundu tu marahutha kaundu gaka mundu agakihuthia gagacoka ugakora nikamureherera thina mundu ahuthagia karonda kanini ukaigua ni ararengirwo kuguru Aingi muno marutite wira haha tamarini ino kona gatungana nao mundu akigania ni gathundo kagire haga kiumba tukihuthiriria tukiambia gwithwa riri ngiri kararehire cancer riri ngiri kararehire kurengwo kuguru ni micie mingi muno bishop ukorete micie mingi muno ina ciana thomu muno na muciari ucio athomithirie ciana
na njira nene muno na ruo runene muno oguo oiga muciari akabagia kuria ciana ici ri njohi ino ri ino yanyuirwo muciĩ wakwa mwanake wakwa thiaga gwetha wira ndangenina mweri umwe niguo atabutĩtwo mũirĩtu nake atuĩkire wa kũnyua njohi ona ndangĩgĩa mũthuri ona ndangĩgĩa wĩra mwega ugakora that icio nicio cihũrĩte thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ no kumbe nĩ andũ mataramenya gathĩna gaka kaimĩra gathĩna harĩa kaumire to no kũhotekeke mũciĩ ũcio rĩ he mũthuri wokire na njohi niguo nayo twĩũragia atĩrĩrĩ thĩna ũyũ waumire nakũ rĩu nĩ hĩndĩ ya gũcokia meciria na thutha eni wambie gwĩciria atĩrĩrĩ mũciĩ wakwa rĩ wĩra ũyũ wakwa rĩ maũndũ maya makwa mathũkirio ũũ rĩ gũkũ ndaimagarire rũraya na ndiathire ngĩteithĩka kĩhumo kĩa mathĩna maya rĩ moimĩte ha ng'ombe ciakwa ndakamaga wega ikarehe iria rĩ gwathire atĩa thĩna ũcio waimire ha na nĩkĩo twĩna our bishop Michael Wanderi na tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ya kĩrathimo tabarĩra ya gũgũteithia na gũteithia mũciĩ wanyu na gũgũteithia we mwene tũthiĩ mbũrĩkio hani tũkunde tũmaĩ tũgũcokereria no thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message thĩinĩ wa kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ mamirioni na mamirioni marĩa maratwĩrorera thiĩ na mbere na gũtũmĩra message na ithuĩ twaima mbũrĩki tũke tũthiĩ na mbere na kũmenya mathĩna maya maratũthĩnia rĩ kĩhumo gĩa thĩna ũyũ rĩ nĩkĩ tabarĩra nĩ gĩthima kĩa Muoyo na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Nĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa Muoyo njĩtagwo Martin wa Janet tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩhumo gĩa thĩna ũyũ kĩhumo kĩa maruo maya kĩhumo kĩa ndwari ĩno ĩgũkũ mũciĩ witũ kĩhumo gĩkĩ gĩtũmaga o mweri o mweri kĩhumo gĩkĩ gĩtũmaga nĩ tũthikanaga o mwaka nĩ tũthikanaga o mwaka ũmwe witũ ndagagũthiĩ thibitarĩ o mwaka gũkũ gũthiagaga maũndũ ma magongona nĩ atĩa gũthiaga na mbere tokorwo he thakame mwaitire tokorwo he mũndũ wokire akĩmwĩra ĩkaiyũna kumana hau thĩna ũkĩambĩrĩria ona nĩ ũkorete mĩciĩ ĩngĩ ĩrũgamĩte wega mataro tu bishop mũndũ akaima kũu na mataro akamahe mataro makehĩngĩca makanyita hihi ta mbũri kana makanyita kĩndũ magaita thakame na matinamba gwĩka research ya maũndũ maya rĩngĩ thĩna wao ũkambĩrĩria hau ũguo issue ĩno nĩ issue ĩkoretwo ĩnene mũno thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ na thĩinĩ wa bũrũri witũ noguo Ngai aragũteithia gũtũteithia ithuĩ tondũ na kĩhumo gĩa bũrũri ũyũ ona mathĩna marĩa marĩ kuo no wega tũmenye thĩna nĩ kĩ ruo rũrũ rũragerera andũ aitũ rĩ thĩna nĩ kĩ Martin yes na Ngai nĩ aigaga mũndũ handũ akahe andũ rĩrĩ kĩrĩgĩrĩro nĩguo na Ngai akũrathime mũno amen rĩu rĩ he handũ ũrathiĩ kũhutia kĩndũ gĩtagwo ta rĩu thayũ ũrĩa wonekanire na kĩndũ gĩtagwo freedom ya kuma gũkũ gũkĩra mĩhaka gũthiĩ ũguo rĩ freedom itũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yonekanire igũrũ wa gũiti thakame nĩ thakame yaitirwo na ti ng'ombe
thakame nĩ thakame ya andũ. haya Ĩni ithuĩ gwĩtunyũkithia ũguo rĩ henya kerũ rĩ nĩ thakame harĩa ha gwĩtunyũkithia harĩa ũhoro wa ithuĩ gũkorwo tũrĩ colonized nĩ thakame yaitĩkire. Nĩkĩo muonaga hingo ciothe tũkĩenda kaũndũ kĩgongona kĩrĩa gĩa thakame nĩ kĩretia thakame ĩngĩ, tondũ kĩgongona twĩ kũrĩ andũ fane matarĩ mamenya kũrĩ indo icio ciĩtagwo igongona altars. Kĩgongona gĩtagia gĩcabicagwo nĩ kĩndũ o torĩa ngari ĩkagwo service. Kĩgongona angĩkorwo nĩ kĩarĩ gĩa thakame harĩa nĩ kĩrĩ kĩragĩgetia thakame. Rĩu ũngĩona ũitu wa thakame ũrĩa wĩkuo nĩ kĩgongona kĩrĩa atĩ ithuĩ kuona thayũ, kuona atĩ mũtũrĩre atĩ ta twathiĩ wega atĩ nĩ twacuria bendera itũ Kenya, gũtambia bendera ũguo nĩ igũrũ rĩa gũitwo thakame, nĩ igũrũ rĩa thakame yaitirwo. Igũrũ wa andũ aitũ arĩa metagwo mau nĩ thakame maitirwo. Kaĩ ndionaga tũkĩreherwo thĩinĩ wa TV citũ andũ metagwo Rally Massacre, andũ moragirwo na gũkũ Rally, andũ moragirwo na gũkũ Mount Kenya. Ĩyo nĩ thakame yaitirwo. Kĩu nĩ kĩgongona gĩa thakame. Na rĩrĩa gũkaga ndungata cia Ngai ikumĩra Kenya ikarũgama gũkũma kĩgongona kĩrĩa ikaraga gĩgetio. Rĩu tũngĩũrio thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ nĩkĩ tũrarũĩra nĩgetha gũitĩke thakame rĩ, na gĩitĩke thakame ya anake anini rĩ, ũngiuga nĩkĩ tũrarũĩra, nĩkĩ tũretha? Ngai arathimĩte bũrũri ũyũ na mbura. Ĩni Ngai arathimĩte bũrũri ũyũ na mbura. Niĩ ngoragwo na gũkũ Kiambu, ũkoraga kwĩna irio, kwĩna mbembe, kwĩna mboco, kwĩna bũrũri nĩguo ũhana, nĩ mũrathime. Thakame iraitĩka nĩ gĩtoo he kĩgongona gĩaitirwo, kĩgongona kĩrĩa gĩa thakame harĩa, kĩgongona kĩrĩa gĩa thakame harĩa nĩ gĩikaraga gĩgetia thakame, nĩ kĩrĩikaraga. Tuonie na njĩra ya ũiti wa thakame mũtongoria ũrĩa warĩ wa mbere, our founding father, ũcio our founding father arũgamire igũrũ kũrĩ thakame yaitirwo, ona kũrĩ andũ matoĩ kũrĩa mathikirwo. Nĩkĩo ũraigua no mũĩ kũrĩ andũ moraga matoĩkaine kũrĩa magakorwo, tondũ kũrĩ andũ matoĩkaine kũrĩa mathikirwo. Tarĩu ndanona gũkũ tũkĩrwo mbĩrĩra nga ya Kĩmathi nĩ irethwo, kũrĩ andũ matoĩkaine kũrĩa tondũ hena kĩgongona gĩa thakame. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya bũrũri witũ nginya thaa ici nĩkĩo ũrona kũrĩ thakame iretia, tondũ kĩgongona nĩ gĩikaraga gĩgetia. Korwo nĩ mbeca twarutire, reke ngwĩre Martin, na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩgetha andũ manyite, tondũ niĩ nĩ nyenda Bible mũno, na Bible mĩanjirie kuma wega tene keho, na o mĩaka ĩrĩa Ngai akĩhete. Kũrĩ hingo ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa 21, kũrĩ hingo ĩmwe mũthamaki Daudi arũgama athamakĩre Isiraeli, gũkĩũma mĩaka gũkĩũma. Kũũma nĩ kuga ng'aragu mwaka wa mbere, 3 consecutive years, mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ ũrĩa andũ matigũkua makuire, kuonekanire thĩna. Mwaka wa gatatũ, mĩaka ĩtatũ gũtarĩ kĩndũ, gũtirĩ mbura, gũtirĩ irio, gũtirĩ kĩ, nĩkĩ kũmire ũũ? Andũ athuri makĩũrania, nĩkĩ andũ makĩũrania, nĩ tũgũthira, nĩkĩ mũndũ ũyũ aroire kũranjia kũgĩa na ng'aragu? Daudi oya ti mbara yagĩire, Daudi oya ũthamaki ti nĩ kwagĩire ng'aragu, igũrũ rĩkĩhinga gũkĩaga mbura. We mwenyewe rĩ akĩoha, kiuga reke thiĩ ngarongorie Ngai, ngethe Ngai, ngahoe Ngai. Agĩthiĩ kwĩ Ngai, ahoete mũno rĩ, Ngai akĩaria. Ndagĩthire kwĩ ndungata cia Ngai na anabii, tondũ nĩ akĩngaithagwo mũno nĩ anathani, mũnabii ta Nathani. Ngai akĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ, thĩna ndũrĩ harĩ mũthuri ũyũ, thĩna ndũrĩ harĩ Daudi, no ũrĩa ũrarĩ mbere yake wĩtagwo Saũlũ rĩ. Saũlũ harĩ andũ metagwo Agibeoni nĩ amaitire thakame. Nĩ thakame ĩyo ĩrarĩra ya Gibeoni, andũ acio metagwo the Gibeonites, nĩyo thakame yao ĩrandĩrĩra. Ngona hatirĩ bata wa ndĩmurĩrie mbura, atĩ ti ũndũ waku Martin, ti ũndũ waku Daudi, nĩ tondũ wa Saũlũ na nyũmba yake, tondũ moire andũ mekire atĩrĩrĩ Isiraeli rĩ, harĩ andũ mokire magĩtonyia ũguo metagwo Gibeonites na wara makĩingĩra into covenant na Isiraeli. Mũndũ wĩtagwo Saũlũ rĩrĩa amenyire uga ndoyo thamaki aya ngoraga atongoria othe,
akinyita andu mugwanja Gibeon imundu ciari na hinya ndungu gwe ndongoria agicigirira ihiga-ini akirenganga ciongo akirenganga nyama ihiga-ini agitukania nyama icio na thakame akimara hau magiikara hau agiciria undu ucio ni wathira kumbe ni kigongona gia thakame amba iyo niyo yari source ya iguru kuhinga iguru rikihinga hingo ya David Daudi athiiri Ngai akimwira riu ri ikuruka kuria Gibeon umori uri ogwika nigetha unine kigongona giki gia thakame ni gwenda andu mathikiririe muno Daudi athie kuri andu acio metagwo Gibeonites mamwirire ithuiri ti bia citu ciairwo si bia citu Saul waire ti ngũkũ citu ti ng'ombe oragire njamba citu mugwanja tukwenda we Daudi wike atiri uingire nyumba-ini ya Saul utune njamba ciake mugwanja tuke tuciuragire ihiga-ini oriri nyama tucitukanie na ki na thakame yao ithu uhoro ni twamuhingurira murathimo ndirenda gukwira Daudi ainainira hau uguo amakira hau tondu arerwo ithuĩ ndũngĩtũhe mbia ona ndũgatũhe mĩgũnda ti mweza Daudi ndũgatũhe mũgũnda ndũgatũhe mbia ndũgatũhe ũtũnengere imũndũ ndungu ndongoria cia nyũmba ya Saũlũ tondu thakame ĩrĩa itirwo harĩa nĩ tũtũragia karuo kigongona gĩa thakame Daudi ndarĩ na choice gũtirĩ Daudi ndarĩ na ũndũ ũngĩ agĩthiĩ kũrĩa agĩtũma atongoria ake thiĩ imũrore njamba iria ndigaru nyũmba-inĩ ya Saũlũ mundu umwe watuikire spared ni Mephibosheth tondu ucio nake mari ithe wa Mephibosheth Jonathan mari na kirikaniro kinene na Daudi ati ndakahutia ciana ciake andu aya angi a Saũlũ imundu mugwanja cikirehwo ikineo Gibeonites akicirenganga ikirengwo igitukanio thakame o haria ihiga-ini riria ndireko kwira gukiura thiini wa Israeli mugwaini ucio gukiura ni maruta igongona ni tondu ni thakame kigongona gia thakame gitagia thakame ona mungitinda mukiruta ati njirage mundu ati nigetha kigongona iki gia thakame githire ni urute kindu kina reke ngwire kigongona gitagia kigongona gia thakame gitagia thakame kigongona kia bara gitagia bara reke ngwire ota kuona kwa mundu onage mundu maikaraga okona mundu ni maikara ona ndumenya amoranagia nake ta family imwe yanjiraga atiriri bishop ni tukwendwo tuhoere tondu riu guko gwitu ri tuoka guku tutimenyaga niki gituingiraga no urigwa twatengerania na baba na guria no nginya turihura muthe na iretu no nginya marihura nyina kana nyina amahure na ni andu agima mahikite ni atumia mararwa na ini ici ingi ni imwana nene ciena mawira manene ciratengerania na ithe na kuu thutha wewe tutimenyaga niki to kwao ni kuri kigongona kia bara na kiu riu no giteirwo ndungata kana othe menyitane moke kigongona-ini mauge gwitu kuri kindu kiratugia gwitu haria ni hari bara angi ni kihiko kwao na giatiriri nyina haikithirio kia hinya ni woiguage mami agikwira riu ciana ciakwa Ngai amurathime no nie guku kuhikira baba wanyu ri ni kunyitwo ndanyitirwo kia hinya riu gukioneka gutire njira ingi no nginya ngikihika riu andu aku ni manyitagwo kia hinya ona mungigeka atia to haria he handu na mami wanyu ni amwirire nikio turaria uhoro wa kihumo the source of the pain thiini wa family thiini wa muturire wakwa no nginya uri angi magukwira riu mami na baba ri ni horu tondu mari cousins ni mundu ni akwira oguo nginya ukarigwa atiriri riu gwamba kwira mundu uyu ndirenda kwamba guthikirima-ini ndihinge Ngai anjaririe ni wanyita Martin guthikiriria muno bishop na andu mathikiririe muno tigai kurenga muti haha iguru mugatigia na guku miri to murenda maundu ma naihenya kuri rimwe tukiraga uguo tukaumburia no ngithikiriria Martin maundu maria Ngai athiaga rimwe atutongoretie kwaria ri ni gukinyira miri ya kindu yauma uhoro ucio ni wathira na mundu ucio anjagia kurathimwo muthenya ucio kana hau muri ucio wauma akura muriura uturite ugiite mucii wake kuri andu moya kiugo kierirwo ni Ayubu muti ungirengwo ri githukiri no gike atia githundukaga ri no githunduke kingikorwo muti ucio wari moru no guthunduka urio guthunduka kiuru gikumuturia kiuru o ucio uru no gumuthundukira
Ũkũmũthundũkĩra nginya nĩ ũrĩa ũragia andũ nĩkĩ gũkũ kwanyu mwaka ũyũ kũrathundũkire maũndũ mahana ũũ kũrathundũkire maũndũ mahana ũũ rĩu nĩkĩ andũ nĩmakwendwo rĩrĩ kũrora kaũndũ karĩa karĩrĩ the source kaũndũ karĩa ga source gathĩna gaka rĩ nĩ mũri ũrĩkũ nĩ kaũndũ karĩkũ gaka nĩ kaũndũ gũkũ nĩkĩ turona gũkũ nĩ kwagĩire na thĩna nguga rĩu ũgagĩkora atĩ ithe wa ũyũ na nyina rĩ mũthuri na mũtumia rĩ nĩ cousins. Ona nĩ marakwĩra ona nĩ twagirĩtio tuokire niĩ ndarehire mũirĩtu ngĩthekererwo ngĩũria iya ũyũ ndĩrona ũyũ nĩ wanyu ũyũ nĩ wa mamaguo wa rĩrĩ mamaguo anga wako na gĩkũyũ-inĩ twĩna maũndũ macio mũno ma cousins ũgakoraga ũyũ nĩ ahikirie ũyũ nĩ ahikirie ũyũ ona makauga gũtirĩ na thĩna gũkũ no ũma nĩ atĩ ciana cianyu reke ngwĩre ikaikania nginya ma sisters ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩ kĩgongona kĩambwo na nikio Biblia yugite mutikanetĩkĩre Martin wa Janet mutikanetĩkĩre kũgĩa na mũtukanio wa thakame mutikanetĩkĩre atĩ cousin ni ahikia za cousin relative ino ni ahikia ni mwatukania thakame ĩyo no ikamũgia thikũ iroka Ngai atũiguĩre tha ũguo nĩguo ũkoraga rĩu mathĩna mamwe marĩ tondũ andũ angĩ gũciarwo kwao no ũrakĩmenya biũ mũndũ ũyũ rĩu mũciarwo angĩkorwo rĩu niĩ ndagĩcianirwo mũthee nĩ cousin ya mami rĩ rĩu tanjĩra product ĩrĩa kuma haha rĩ no ona nĩ cousins ũhoro ũcio rĩthia nĩkĩo igua kũrĩ ũndũ ciĩtagwo incest ũkaigua mũthee nĩ arakorirwo nĩ aragĩkomire na airĩtu ake mũthee nĩ arakomire na airĩtu ake ciĩtagwo incest ũkaiguaga ona marauga hatirĩ na thĩna ona airĩtu nĩo Bible ndiugĩte kũrĩ airĩtu maheire airĩtu arutu aroti matiamũheire gacohi magĩkoma nake na magĩciara ona kwanza ũmwe ũrĩa warĩ mũnene nĩwe werire akange niĩ nyonire hatirĩ bata wa ndire ndĩoete gũkũ mũthee ndĩmweire gacohi na naguo na rĩu ndĩ na ihu gaka kangĩ nako gakĩona na kaũndũ gaka nĩ kega gakĩheire gacohi ithe agĩkoma nako na gakĩgĩa nda magĩgĩciarĩra ithe rĩu raini ũyũ yothe ona no tũgĩe na thĩna mũnene mũno ĩni ona tũkĩenda gũtungatĩra Ngai ũkonaga nĩ tũraremwo ũkĩonaga nĩ ndĩrenda kanitha no harĩ kĩndũ ndĩrakinya ũguo ngaigua atĩrĩrĩ itiratwarana nĩ ndĩrenda Ngai no itiratwarana nĩ ndĩrenda Ngai andathime na gakari no harĩ kĩndũ kĩroka gĩkaringa nĩ ndĩrenda Ngai andathime na kamũgũnda kanini ingĩaka kanyũmba gakwa ga gũikara no harĩ kĩndũ kĩroka gĩkaringa ngarigagwo nĩkĩ niĩ na ndĩmwarahũki tene niĩ ndĩmweharahũkite ndĩmwĩtũmi maũndũ-inĩ nĩkĩ maũndũ makwa maraikara ũũ nĩkĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka harĩa o ndathiĩ kũhutia handũ hatirĩ kĩndũ kĩrauma kĩega ndahutia hatirĩ kĩndũ kĩrauma kĩega mũndũ nĩ aroraga kĩhumo gĩake Martin mũndũ akĩroraga ũkona niĩ Bible-inĩ ĩrakĩmakirie mũno kuona ona kũrĩ andũ nginya gũciarwo kwao oko mami arĩ na thĩna na ruo agĩciara ciugo iria augire cia mbere cikandehera thĩna githe Jabethi tutitũraga tũthomithagio oro wake na nĩ nyina wagĩire na ruo agĩciara akĩgĩa na ruo akĩmwĩta Jabethi akĩmwĩta we ũgũtũra ũthondeka etagwo soul maker atĩ ũgũtũra na kĩeha okũndũ guothe wathiĩ ũgũtũra na kĩeha rĩu mũndũ ta ũcio agagĩteithĩkĩra kũ mũndũ ta ũcio agĩrĩire gwethana na kĩgongona athiĩ harĩa he ndungata athiĩ kwĩ ndungata yake amwĩre niĩ nĩ ndamenya gathĩna gakwa gathĩna ta rĩu mwanake wokire nĩ mwanake ũcio ndĩmwendete mũno okire ndĩ gĩthomo kĩnene mũno kũrĩa Gĩthũngũri ithomo icio thiaga counties agĩnjĩra niĩ rĩ ndĩrenda ũoere mũno na ndirenda ona ndikwenda ona kĩ ona mbeca ona kĩ niĩ ndĩrenda wambe ũnjenjerie rĩtwa ngĩmũria tondũ wĩtagwo atĩa akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Kahuno Kahuno rĩu nĩ kuga miscarriage oh my goodness akĩnjĩra ũndũ wothe njĩkaga anything ndũsucceedaga nĩ ũkinyagĩrĩrwo keyũmba ngona nĩ kĩũndũ kĩega gacoka gathira ũrĩa mũndũ wonaga akagĩa nda ĩkauma miscarriage Kahuno twamũcenjia rĩ rĩtwa rĩ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ona arandaire nginya mũtumia na ciana nĩ njamba ngeni mũno wacenjirie rĩtwa Martin our bishop Michael Wanderi thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ngwĩciria nĩ mũraigua ciugo iria tũrarĩrio nĩ our bishop ciugo cia hinya ciugo cia gwaka mĩthingi itũ ciugo cia gũtwaka ithuĩ ciugo cia kũrora thĩna ũyũ umaga ha bũrũri witũ nĩ awarĩria na aria ũhoro wa nginya thakame ĩrĩa itĩkire thĩinĩ wa bũrũri witũ wake na he ciugo cia bata aria kĩgongona kĩu gĩa thakame gĩtagathiĩ kĩarĩrio oh my
Tũbe tũthiĩ break tũcokererie oro rĩngĩ. Tabarĩra nĩ gĩthima kĩa Muoyo njĩtagwo Martin wa Janet na our Bishop Michael Wanderi tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩhumo gĩkĩ kiumĩte kũ. We've got you with an upgrade on us, plus the best entertainment. People always ask me, do you ever get scared? This thing is spicy. We're going big. Look what you've been missing. He has done it! I like it, but can he sing? More shows, more value, and more reasons to stay connected to DSTV with an instant upgrade and more channels on us. DSTV, we've got you. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaranĩria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩ. Tabarĩra nĩ gĩthima kĩa Muoyo na tũracokia ngatho nĩ kuona message ciĩ nyingĩ eroreri aingĩ kuma kaunti ciothe ciumaga huho. Ngamenya ũmũthĩ o mũndũ kũrĩa gĩtinda nĩ araigua akĩrathimwo nĩ tabarĩra ĩno ahurũkĩte gwake nyũmba, famĩlĩ yake, o ũrĩa we ũreka. Amwe maratũrora na thimũ, angĩ me nja ya bũrũri, o mũndũ nĩ aimagarire nĩ aratũbuata thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrakinya mashinani o guothe. Ĩno nĩ tabarĩra ya gũteithia o mũndũ wothe wĩ hau, mũtumia, mũthuri, mwanake, mũirĩtu, we wĩ hau ũguo ona mũtongoria. Tabarĩra ĩno nĩ ĩragũteithia nĩ tondũ ciugo ici irario haha nĩ ciugo iria tũthĩnagia mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ciugo iria tũrĩaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ciugo iria ũtũmaga ũtũraga haraka toro nĩ ũhoyaga, ũtũraga mahoya wĩhingĩte wiki ng'ima, no gathĩna gaka gatigathira, nĩ gwĩcokera ũthiaga gũkahoera ũkona kaĩ kanyiaranyara ningĩ gakambĩrĩria. Kĩhumo gĩkĩ nĩkĩo Bishop Ngai witũ amũhete ũguũrio ũcio wagoka gũtwarĩria nĩgetha tũteithĩke nayo thikĩrĩrie wĩ hau ũguo wambie kwĩyũria ĩkarĩ ndĩrarĩrio nĩ Bishop, ĩkarĩ ndĩrateithio, ĩkarĩ mũciĩ witũ ũrateithio. No igua mwanake gĩthũngũri etagwo Kahuno miscarriage. Ũguo nĩ kuonania ũrĩa rĩtwa rĩu ũrĩa watũmĩte agĩtwo rĩ, ona ngĩrora mbica ya mũciĩ tiga mwanake ũcio tamũtonya tonyire hihi rĩ, mũciĩ ũcio tũroneka wega wĩna maciaro. Ndakwĩra ũguo. No rĩrĩa mwamũcenjirie rĩtwa maũndũ magĩcenjia. Ũguo nginya nĩ tũrabatara kũmenya thĩna ũyũ nĩ kĩĩ, marĩtwa maya twĩtagwo, ona ũrĩa twaragĩrio, ciugo ciaragio, maũndũ maragio, thakame ĩno yaitĩkire, miscarriage, wathiri ũguo ũkiuga kana gaka reke tũkarute. Thĩna ũkĩambĩrĩria hau, mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ gũkũ Kenyatta, mĩrimũ ĩ thibitarĩ ũkoraga mũrimũ ndũrahonwo Bishop. Mũndũ ageririe ũũ akagerio ũkarema, akageria gũkũrehera ũmũhoere gũkarema. No mũndũ ũcio ũguo waria ciugo cia bata atĩ andũ megũbatara metĩkĩre kwĩrutũrũra mũno makĩria, wĩtĩkĩre kwĩrutũrũra nĩgetha ũhone ngoro. Akorwo nĩ toguo Bishop agũrĩtio nĩ Ngai, mũkore mwĩre ni tondũ wĩ haha nĩgetha atũteithie, nĩ haha nĩgetha akũhe matũ, agũthikĩrĩria, thikĩrĩria famĩlĩ yanyu, we athikĩrĩrie ũrĩa ũngĩteithĩka. Kuna andũ mathire nginya nja ya bũrũri Bishop, mathiĩ mathĩna makimaima thutha o marĩa atũraga namo kwao, nomo ecirĩtie athiĩ ũguo succeed, thĩna ũkamũkora, thĩna wamwambĩrĩirie kũu, ona ndacokaga na gũkũ, ona ndaranagĩria na andũ ao. Martin, Bishop
to no tukiaragia na andu ri Yes. tondu no tugikoragwo na andu haria magioka muthenya wa mande gukihoerwo healing and deliverance. Kwi mundu mwe watwirire muiretu wake ri athiete bururi wa nanja maita 6. My God. 6 times. Oh my. Ucio ni mundu ina favor nene muno muturire-ini tondu kuri angi gukinya haria kwa officer Visa. ai Daria ona uyu athiete 6 kai. no athiaga gaikirio kiria tigiti na kuria nigetha acoke kuria kurehete thina gukamurehera thina 6 times ndari acoka ona 10 ariraga muiretu we mwenyewe ariraga hau akarira riu ri niki gigutuma twarie tu maundu ta tutu tondu undu matini ri ni uri kihumo na mundu ni akwendwa rore riri matini muno makiria tariu no ona mata ma mundu mata ma andu manathukia maundu maingi manathukia ungikaigua mundu heka undu arenda kwaria gatari kega ri ciugo icio irekagiririo ni andu ri uguo ri rimwe ni ikoragwo iri poison nikio na Biblia irauga ni hari rurimi rwa nyoka ikoragwo iri poison ukonaga mundu ni kiugo kiaugirwo ndirikanaga rimwe tukiririra mutumia umwe muno akinjira riu baba ni aririe uru iguru riakwa na akiuga ngatura hana ngui ici ciururaga ndikwenda guciuga na gikuyu. My God. Na riu akinjira riu ri nie no ciana ngeaga ndire ndagia muci no ciugo cia baba riu kihumo ri ni ciugo ciugo iria ciugo ciaugwo muciari ona ithuĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ ciugo kiugo kĩrĩa mũndũ arekereria nikio ithuĩ andũ arĩa Ngai ateithĩtie mũno rĩ ithuĩ tũtigekaga andũ hapana twĩtĩtwo kweheria kĩrumi kũgeka andũ mũndũ wothe wanagĩa na thĩna wa ciugo ciaugirwo mami augire baba augire mũndũ ũcio rĩ tũrehagĩrwo tũkahaka maguta tondũ niĩ ndirĩ mũragũri ndingĩthiĩ gũcinĩra andũ mahuti ati manungĩre mahuti ma ndingĩthiĩ gũthĩnjĩra andũ aca niĩ hetwo njĩra nini mũno nĩ Ngai o ya maguta twĩna ndungata iria ingĩ ĩtoto niĩ ndungata na ndungata iria ingĩ atĩ eheria mũndũ ũyũ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩa kwao mũciĩ tondũ nĩ maremetwo mageretie gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ makageria gũthiĩ kũ makaremwo rĩu nĩkĩo Ngai atwĩtire kĩgongona-inĩ nĩkĩo tũrũgamagĩrĩra haitũ tondu hau niho maundu mothe Jehova Ngai ani eheragĩria andũ ciugo ukaigua kihumo gĩa thĩna wa mũndũ ũyũ akiururaga wakĩigua mũndũ arakwĩra mataũni marĩa athiĩte nginya ũkarĩra atĩ mataũni marĩa athiĩ tarĩu he mwanake ũmwe na Ngai atũteithie mũno mwanake okire ngĩona mwanake ũyũ rĩu nĩ ngũteithia na tondu akĩngora hinahi kĩgongona-inĩ rĩ kanitha-inĩ rĩ ngĩmũria nĩ akĩnjĩra niĩ rĩ niĩ ndarumirwo nĩ mũtumia wakwa ngĩmũria atĩ mũtumia waku mutumia wakwa njĩrire ngathiĩ kilomita 400 magũrũ nginya harĩa ngakwĩra ona Mombatha nĩ ngakinya magũrũ ngĩmũria nĩkĩ ũrauga rĩu hingo ĩno rĩ tondu rĩu mũndũ ũyũ ena thĩna rĩ ona ndaneterera tũgĩthi keheri-inĩ arauga nginya andũ othe marorete nginya kamera irorete arera andũ othe tondu rĩu nĩ araigua nĩ kĩũndũ nĩkĩ ngĩmũria rĩu umako akĩnjĩra niĩ kũrĩa ndauma rĩ ndoka na thikũ 7 gũka gũgwetha ngĩmũria kumako akĩnjĩra karũnga karĩ kũnyahuru ngĩmũria nĩ kũkũraiwa na thiĩ magũrũ nĩ kũrĩ hingo ndĩrathiĩte kuma Nyahururu ngathiĩ Mũrang'a ngacoka rĩu ngacokera ĩno ngacoka gwitũ Mũrang'a rĩu ndigĩtie gũthiĩ kĩrĩa ngĩmũria bagi ĩno kuĩte nĩkĩ akĩnjĩra mũtumia rĩrĩa anjĩrire nĩ ngathiĩ ũguo oire iratũ pĩa 7 akĩnjĩkĩrĩra haha nĩgetha thiĩ nginya kũrĩa cigathirĩra nginya kũrĩa ngakuĩ ngĩmũria taruta iratũ akĩruta iratũ icio 7 andũ matietĩkagia kanitha marĩrire kũrĩra akĩgũrĩrwo thuti akĩgũrĩrwo nguo tũkĩeheria ciugo icio tondu andũ aingĩ kihumo kiao nĩ gĩthĩna kona mũndũ maikaranirie hau akĩarĩria mũthuri wake ũru akĩmwĩra we rĩu no ũtonga waku ũngĩthira no tũkene mũndũ mũtongu ũrocio akinya mũico ũgathira mũtumia atekũmenya mũthuri athĩna onawe nĩ wa thĩna mũthuri akaruma mũtumia akamwĩra rĩu we nĩ nyonaga ta ũngĩthũka mũtwe ũkona mũtumia ũrĩa anjia gũikara mĩaka ĩroka mũtumia nĩ aranjia kũrĩrwo no ciugo nĩ ciaku rĩu ũyũ erirwo gatura ũthiaga magũrũ iratũ ekĩrĩirwo iratũ 7 ndĩrakwĩra ũguo to kũrĩ andũ moĩ nĩ atĩa ndĩrauga cikĩarwo hau kĩgongona-inĩ iratũ 7 athiĩte na imwe nginya igathira ndira na gũkũ ndira igathira
riu agiuka njirire ngimuria riu muthuri wina ciana cigana kinja ndina ciana 6 ciothe ni cia mahatha aciarite maita 3 ciana ciothe cia mahatha ciothe ni mahatha maita 3 ciana 2 akinja ndina ciana 6 no erirwo gathie maguru andu aingi ni marore riri ciugo icio no cio irekira andu nginya mirimu bane kaigwa mundu gukiri mundu ekirirwo murimu ni Daudi ona ni nguriganirwo murimu ni Daudi oyo Daudi arakarari ni mundu witagwo Joabu ekire oguo ari munene wa jeshi agiciria giti giake ni giguikarirwo ni murata wa Daudi muthamaki murata wake etagwo Abenieli oka kugeithia Daudi ri akihenererio ni Joabu munene wa jeshi mathie na hau kioro-ini akiruta agicomora ruhiu rwa njora akimwikira rwanda akimuraga Daudi aiguire ruo akiuria ukanjuragira murata ukaruta haro riria kwina thayo akimwira we laini yakwa nyu yothe ndikaga mundu kurwara gatego hau niho nie ndiramenyeire mirimu imwe andu ni guikirio maikege akirwo Joabu we laini yanyu yothe ni Bible laini yanyu yothe gutikaga mundu kurwara gatego agicoka akirwo gutikaga mundu rathuuka na gutikaga mundu uri kuagira mbara-ini arithia wogu akaringu agakua na gutikaga mundu uri urahoya irio nginya ndiramenya mathina mamwe ni ciugo kihumo kia maundu mandureke nguire ota kuona mundu ainamite oguo na ni ciugo ti mundu umwe twanauga ati kiugo kiria kiaugirwo iguru riaku ni kiehere ukona mundu ucio nginya ni ahona na ni acenjia maundu make muturire ni wacenjia no ngiuga murimu wa kuura thakame gatego tino uhone icio infections anona ti ati no uhone ati ni ciugo ciaugirwo ni mundu Daudi auga Joabu ukanjuragira murata ukanjuragira Abenieli ukaruta haro hingwe ria kwina thayo ukanjuragira murata laini yaku yothe na family yanyu yothe uguo gutikaga mundu umurwarite murimu wa gatego ni ciugo andu aingi rona turathumbuka ni ciugo aingi uraigua kihumo kia mathina maitu ni ngwirire ni kigongona gia thakame mwaruire na mundu ukimuita magego hau ukiringa mutumia ugiita magego hau thakame igiitika ugutura thina-ini miaka yaku yothe nginya rio gacemania na ndungata ucemanie na ndungata ya Ngai umwire riu ri ndekiriona na ni ngwenda Ngai anjohere ndekiriona ndirakwira oguo ni ndekirio ndirakwira oguo ni eiturure etikire ona bururi uyu ndukwendwo twiiturure twethe ni naku reke nguire twethe ni naku no uma wa bururi na andu manjigwe Martini wa Janet tondu ni ugiturehire haha githima kia muoyo na Ngai atuhe muoyo bururi-ini uyu uma ni ati kaundu gothe nigetha gekike kagie na breakthrough bururi ni thakame kigongona ni gia thakame Jesus kigongona ni gia thakame ndwaigua nyimbo ni cia guita thakame cio cirainwo ni tondu waki tondu tuonire wiyathi uyu na thakame riu he wiyathi ungi turenda na thakame wiyathi uria sabasaberi ereragwo haha ngaya miaka 35 ya miaka 35 na ku no ko igwe twari ciana nini muno atuthie menyaga ithui miaka iyo ererwo uma ni ati hingo iyo thakame yaitekire mwaka uyu thakame tuthie sabasaba ya 2026 tondu wa kihumo kiu ndiragia kihumo ni thakame ukaigua thakame Ngai no atuiguireire thana njira nene tugie na ndungata igu tucokia haria mundu utakwenda kumenya atiriri nie ndire na bata no utongoria uma ni tunginina kigongona kiria gutire ingo thakame gaitika Kenya uriguaga andu marakua ni gukura uriguaga mundu agikwira riu nie ona ndarikia mawira makwa yani ni uria ni akura no horo ni wakinya muico not mwanake na muiritu ati ni tondu wa 77 to kihumo niki thakame kwina igongona kwina thakame raria iretana na itanaga ihenya taruheni muthenya ugituka uguo kaigua ngaki undu utari waigua na turengerwo ciugo njuraga no utari wona na maitho no utari waigua ukarigwo ni atia kura ukarigwo niki ni tondu wa haria mau haria kigongona gia thakame Ngai ndatuiguire tha na njira nene muno Martin na iguire nginya bururi witu na iguire bururi witu na coke iguire riri families
na muno family cia riri cia ugikuyu ndu ithuĩ na ithuĩ nĩ gathakame nĩ twendete gũita muno tũgĩcemania na wa Janet kwĩ mbũri kwĩ mbũri kwĩ na tũgĩcemania rĩ kwĩ ngũkũ gũtirĩ thakame irio tũtaitaga mũndũ ũranjũrĩtie ya kĩng'ang'i gũtirĩ thakame tũtaitaga kĩng'ang'i nĩ tũraitwa thakame yani ũiguaga thakame cia mĩthemba yothe thakame mũgĩkũra gũita thakame ngwĩre kĩndũ kĩmwe gĩatũcokirie ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rũrũ njiguire wauga tugaga atĩrĩrĩ nyũmba itũ handũ ithuĩ thakame itũ tũrĩ anake kana ihĩ thakame ya mũndũ wothe mũndũrũme ya private part yaitirwo hingo ya Ibrahimu tondũ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩkanĩro na Ngai aka nĩ airĩtu nĩguo airĩtu ndĩrĩ kĩrĩkanĩro ndĩrĩ hau no rĩrĩa twaita yake ya private part yake kumania harĩa bara nĩ yanjĩrĩria mũtũrĩre-inĩ itũ ĩ Bible-inĩ na nĩ ũkuona ũrĩa itũ ĩ Bible-inĩ ya Bible-inĩ no nĩ twahũthĩra kũmĩita nĩ twahũthĩra atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara wega mũciĩ no nginya wĩ mũirĩtu ũke twĩke atĩa ũke tũgĩkũruithie ũke tũruithie mũtumia thakame ĩyo mwaita ya private part ciana iria ciothe mũgaciara tondũ ĩyo ndĩrĩ kĩrĩkanĩro itũ ĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kana yaku yaitirwo na tho kana yaitirwo na ndũ kai Ibrahimu yaitirwo na ndũ ona kai Amutha yaitirwo na kai ithe tutionaga kũrĩ handũ mũndũ wĩtagwo Mutha I mean kĩhĩ kĩa Mutha yake yaitirwo na kĩ yaitirwo na kĩrĩa na kĩhiga kĩnyaigi ũguo ni kĩnyaigi mũtumia Zipora na mũraika gĩũka kũraga mũthuriwe kĩoya menya rĩu thakame ngũita yaha kĩnyita kĩhĩ kĩrenga na ihiga yaita thakame rĩ Ngai akĩra mũraika coka. Good Bishop, thank you. Nĩngũgwĩta rĩngĩ nĩguo nĩngwenda ũke warĩrĩrie ũhoro wa kĩgongona nĩkĩ nĩguo altar ũmũthĩ twarĩrie ũhoro wa kĩhumo kĩa mathĩna no nyende tũke twarĩrie andũ ũhoro wa kĩgongona tondũ nakĩo kĩgongona nĩ kĩrĩ wĩra wakĩo na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na ndacokia ngatho nĩ thengio mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra na kwarĩria andũ aya nĩ ndaigua oiga mũthenya wa Monday nĩ mũkona deliverance mũthenya wa Monday hingo ciothe thaa 4 rĩ nginya thaa 6 ngĩo nĩyo twĩka healing and deliverance mũndũ mũrwaru kũrĩ mĩrimũ kũrĩ ndwari indo icio ciothe cia kuohwo maũndũ macio tũhoyagĩra andũ gũkũrwo mũthenya ũcio harĩa kanitha-inĩ wa Kiambu CFF. Okay, nĩ harĩ communication hihi namba namba mũndũ angĩenda rĩ ona mũndũ angĩenda gũgĩtwandĩkĩra nĩgetha akĩmenye rĩ namba yakwa nĩ 0721643538 ndĩmĩcokere rĩ mĩcokere rĩngĩ 0721643538. Thank you. No ũtũhoere rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Mwathani kiugo gĩaku kiugĩte andũ aku moraga nĩ kwaga ũmenyo na rĩu nĩ